Rĩu rĩ mutumia kwandĩka akauga atĩrĩrĩ nĩ hĩndĩ ti mũhiku ihinda iraihu we na mũrũme rĩ mena mĩaka 3 na nuthu na mena kana ga kairĩtu kamwe na we nĩ agĩthiaga wĩra mutumia ona mũrũme no ekaga atĩa no athiaga wĩra rĩu rĩ nĩ makoretwo mandĩkĩte airĩtu nĩ mũgĩthĩna kĩirĩtu wakora rĩngĩ nĩ ahotaga gwĩka ũũ no ndahotaga nĩ ahotaga ũũ no ndahotaga rĩu kuona angĩ nao makaiga wĩra nĩ mũingĩ angĩ makaiga marenda mĩcara rĩu kuona tondũ twa mĩthemba ũcio na ndarĩ interview muthuri wakinya ũhoro wa discussion cia mũirĩtu wa wĩra he has never interfered no kiumia gĩkĩ rĩ nĩ akoretwo akĩinsist mũno mũirĩtu ũrĩa wandĩkĩtwo kũingatwo wanyita mũtumia akamũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ twakĩmũingata nĩkĩ arauga atĩ mũthuri akauga atĩ mũtumia ũcio atĩ nĩ boring ũcio kĩrĩa mũirĩtu ũcio atĩ nĩ boring na maita maingĩ rĩ atĩ nĩ arĩragia mwana wanyita mũirĩtu ũcio aroragia mũtumia ũcio aroragia atĩrĩrĩ icio nĩ reasons enough kana hena a hidden agenda atĩrĩrĩ Saimo mũirĩtu wa wĩra kĩndũ kĩa mbere rĩ gũkorwo arĩ exciting harĩ we tondũ boring ithe ti gũkiuga opposite ya boring nĩ exciting gũtuĩka arĩ exciting we wĩ mũthuri rĩ nĩguo harokĩra ha kĩndũ kĩa mbere we na mũirĩtu wa wĩra rĩ nyũmba nĩ yaku no guo kuona andũ othe indo cio igũkagia na mahũa kũu cia exciting ndwĩle gwaku we na mũirĩtu wa wĩra mwarutani yaku tondũ we ngũbataire gũkorwo atĩ gũtirĩ handũ mũragĩa na discussion na mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ atĩrĩrĩ mũkwĩrana atĩa kũmũria ũhoro wa mwana na gwatinda atĩa we na mũkaguo mũthiaga wĩra ũngĩkinya mbere kabe wĩkaga atĩa gwaku ndakinya wĩra ndĩmũrie mwana atinda atĩa niĩ ũkamũria ciana ciatinda atĩa kana nĩ irĩire nĩ marĩire nĩ manyuĩte hena problem hatirĩ sawa thank you simple mwere ũngeragia na timkũyũ mĩena yaku atĩrĩrĩ we na mũirĩtu wa wĩra wakinya mũndũ ũrĩa ũbataire kwaria ũhoro rũgano rũu nĩ nyina reke ngũrie atĩrĩrĩ reke ngũrie tũtue atĩ wakinya mbere nĩtiguo mathaa marĩa ũkinyaga tuge nĩ thaa 3 cia ũtukũ nĩguo wakinya wakora ciana ciaku hau na wakora mũirĩtu wa wĩra nĩtiguo nyina wa Wangari ti mũkinyu nĩtiguo ndũmũragie ciana ciatinda atĩa mũirĩtu wa wĩra aca no koguo na ndũĩ waragia rũthiomi rũrĩkũ nĩ iguaga tũkĩarĩra nyina wa Wangari koguo korwo nĩ mũkĩrĩa okorwo nĩ mũnjaruo aiguaga tarĩ gĩcaina kĩu kana akaiguaga nĩ tarĩ kũmũcuka tũramũcuka we rĩu ũgweterera nyina wa Wangari oke amũrie maranĩrie macokanĩrie ciana nĩ irĩire ciana nĩ inyuire matinda atĩa nacio ciana ciakoma nyina wa Wangari atakinyĩte amũkĩrie na mũirĩtu wenda tondũ makomaga hamwe nĩ amũkĩrie nĩ akũmenya ũrĩa nĩ akũmwĩra tondũ angĩkorwo hena gathĩna rĩ nĩ arĩ na watho wa kuga atĩrĩrĩ kũngĩgĩa kaũndũ gothe amũhũrĩre angĩkorwo atarĩ kuo ahũrĩre nyina wa Wangari amwĩre nĩgetha kũngĩtuĩka nĩ kaũndũ karabatara attention yakwa we nĩguo yori na irĩtu wa wĩra kana nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ ũkarega kwarĩria mũndũ wĩ gwaku nĩ nyũmba gwaku tũtirĩ handũ tũngĩũka tũranie nake no agĩthira extent ya gũkĩhũra ta nyone nĩ agũtha mwana hau ndũĩ ndangĩkũgũtha ũrĩkĩrĩ hau no rĩu rĩ rĩu macio mangĩ mothe rĩ ena hotline mũirĩtu wa wĩra nawe rĩ tũhana ũũ mũhana nyamũ iria tamino cia betiri nĩguo mpana ndĩngiuma harĩ no ingĩre harĩ ũkanyonia ũhoro ndũmaragĩria aca ona ndugaga no kwandĩkwo arĩ kwandĩkwo na nĩ gwaku kauga atĩa ũkaiga ũcio nĩ kwandĩkwo kũu ũcio pana meka interview mwĩhamũkĩre hau na nyina mbũrũ hau ngamwĩra hapana ũcio ngoro nĩ arega tondũ gwĩka atĩa kũrera ciana ciakwa wĩra wake nĩ defined na mũndũ ũradefine wĩra wake nĩ mũtumia nĩ nyina tarĩ ũngĩkora nyina mbũrũ atĩ nĩworetia maiga atĩ thimiti nĩ waroria cuma wa 18 nakinyĩrĩ ndirarega koguo na ndirarega no ta imagine atĩrĩrĩ kata ciana ciaku ciarĩte na no ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ kana kau nĩguo karegete gũka
nginya ugithie kwa ndagitari ngithie keheo mithaiga akuruta nigetha uhinguke mikia akuruta the heaviness mikia ihinguke ugacoka ugatigira mundu na nduri na stake. Yes. Tondu ena hotline ya kuhurira mutumia amwire mwana ni ahiuha, mwana ahana kuboekera. We wakinya gwaku ugeithagia ciana ciaku? Nie ndakinya gwakwa ugatigana na mwiritu wawe ugathie toro? Ngeithe ciana tuikare hau na ciana. Koguo mundu ucio ni kiriu hari we uriku ucio ni muruti wa wira wa nyumba iyo na andike wira wake ni oyo ni uriku ni defined na ndugaga no kwandikwo we aca ati kwandikwo ore turathire tubukia kore na tucoka tiriri juga no kwandikwo akiriciana ciaku ndandikwo na tiriri mundu ucio ndari na thakame ya kuona exciting that is exciting. It's supposed to be exciting. How asa macio mahinya diendaga magukorwo ati ni ndandikwo kana ni ati ekurathie nithukuria kama wa atik tondu kama wa atikire twi nake ithuiri gwitu gutingiandikwo mundu oro uguo mutahitukitie hapana atiriri kata mundu natigera ciana ciaku no gacoka gatiga ku nyumba na ngoro ni yarega na ndi tondu nake ni aramenya atiriri ni professional andikwo wira wake andikwo wira wake ni tondu tani riu ndi guku gato ndangejira ati ndiramu excite yes okay ndandikwo wira guku ni ndute wira uria nyandikiirwo ngoka ngaruta wira ngainoka gukuria mwiritu wa wira ciana cia tinda atia niki weka kana no toria Jesu aigite ati werireirie na nehetitie koguo mukwambereria riu discussion hau now na muiritu ni akumuria ciana ihana ciana cia tinda atiriri reke ngure korona mburu arakwira mburu atinda akitio ni ate kuria we muthele wega taki ngamwira ni hau maitu thengio ndoraga ciana ciakwa wega gatonya na kungethamba thona mundu kuhurire thimu nona hiko nyuma nja nilo njiguire mwana arira gicoka guthie ri ni thimu ya mami ukuhuragira kunjane murwaru na ndire mbia nie tukiaria leo mwamberirie rugangano icio atiriri no nginya ukamuria ciana ciaku cia tinda atia na ni hendaga riri ni hendaga tondu kaingi na kaingi ni mahitanagia muno na kiria ri na atumia ri ugakorwo na we close hari we nigetha no akuhithuririe hitho na thiri no akuhora utari waigua we no ni gugu we matiritaga ni matige kuhora asa kiatikite kumenya tondu aliria hau ndakinya akinjira akagania kire we ukime haka yaku no nduge mutu hau ati tota muonaga ona ngakiriga gwoka we munyama rakikari uguoni utekumuona ni ndingetwa ndiramuona reka ndaigua kwaria pio ngoya thimu ni kuhurira andu mena ku outside ti kwaria nake tingano icio ni kumuria atiriri mwatinda atia guku gwatinda atia ciana ri ihana atia manyita kwira nginya maundu tekiniko akwira ona kindu kiria kiuma guku rucini ri kana kiria mauma kiria githire na mbere ni ati thitima ni icokire kingora kiarira ukamenya ni uriganirwo ni kuhoria kingora manyita kingora kiarira ukaririkana kwira ni sawa acoka kwira ona mwana ni agiukire no kawega ndari na thina ciana itire na thina marehirwo mathao maria makiagirire uhoro wa gwaku tondu wagitinda kuwe manager totoyaga riboti asa rekeo ngaheagwo no reke ngaheagwo ni nyina wa ciana reke nyina wa ciana akanjiraga ari we imagine riu nyina ngara korete tondu reke nginyire mbere yake ni ukihaya mwiritu ucio horo nikiona mohoro kuria kwa Kameme TV jikarite uguo nake aigwa mwiritu akinjira ona mundu utekurite wega ni Jaden no ni njokire ndamuhenereria aria ni ukamwira atirira ni ureka wega maitu ciana ici ciakwa one mahenagiririo uguo makaria wega no kamuria ugacoka muria atiriri ne kaundu karakugia na nyina ngari mutwaranaga atia ojo wiraga utia gutukuma ri ndonaga mundu ekite we ukamwira maitora ndi kuria ndutaga wira gukoragwo uguo ndoragio ni kugutukirwo we umelezie no rithikana gukuwira reke tucoke aria tuma muthuri we na hinda na jenda enayo
ni yakwa ndari enayo ni tondu wa mwiretu ucio ti exciting na niho ndakura atiri mwiretu nginya tena ri we urarora kai mundu ni wira uria araruta kana excited korera kwa excited na kwa excited ni riri ni mundu rokaga kwira ciana cia kuria ihana ti mundu rakira kuuta ona akuona akona tari ghost ona tari fufu ona mutumia no bataire kuma na report iyo Simon atiriri akugatiriri mwiretu uyu taru nyina ngari angithie rura meri iri mutumia ucio akamwa report after 2 months nduri na ucio riu hau no ngimenya mundu o ati riu hau ni no hau ona riu twe rura yona riu aca ndogotua yuko hapo ego kahwaine kamuri ciana cia tinda atia ni huriirwo ndero guthii atiriri atakiri urakinya mbere agikorwo ti urakinya mbere we ni urakinya mbere ukamenya ciana ciaku cia tinda atia no uri ngikwe report yo no mwiretu ucio angikorwo kaundu gathire na mbere ri ena airtime thimu-ini yake athitwo ati kaundu gothe gakihanika uguo kabebiu na we withe wa ciana ri kabebiu kai gukwariria kabitigirite iretu awira atia mundu uyu ala ani ndo apeje nige kwa turathi na hanga mavoko agakukuta tatwanikire we tokira 20014 ya mutire mama mutumia maito kuingana ndio ni kehera ciana irio ri na icio tiarite no ngiri maito kuragia ecito nawe ngikone cito nawe ri ndenda undigithanire tukionganiria tu twakwa tutaturi nawe uke urehe twiriri tutano ri maito ni kuringana na ndirakuona wewe mbegu ira yambagia na kihi ndo hana nyina ngari abire na kairitu oguo uhoro ucio urore wicirie rucio ni ngenda ndorera maito ndorera ngenda na ndugakiarie ndwaithio gigambaga ugicenenekaga ndeto icio maito ndeto ni itu na ndio ndio ramujia makiri na mama ya time atiriri kasi tobe tiga no horo cio tondu ri nginyate ukagoicio ndakwandikwo guku ugu ndamurora ngoro yake ndakwa ni ciaregana hata andikwa huku ukajokoria ni kabila gani ukaro huyu ni kutoka na huku western na pale huko Kakamega hapana acha adwa ni maiya ciana